Nĩ mũtino ũrĩa ũraumirire muthenya wa ira mathaa-inĩ ma thaa 9 cia muthenya kũrĩa nyũmba ya ngoroba 5 ĩramomokire na gũtiga andũ atatu arĩa nĩ arũme erĩ na mũtumia ũmwe makuĩte. Mũtino ũyũ ũraumirire hĩndĩ ĩrĩa waki wa nyũmba ĩno ũrathiaga na mbere gũkũ arĩa mahonokire magĩtarĩria ũrĩa kũrathire na mbere. Twathiĩ twakora nĩ nyũmba ya gũa arata arĩa tuma nao twaingĩra thĩinĩ twaigua andũ magĩtana twaingĩra twageria kũmateithia na twahota kũruta wĩra. Niĩ harĩa nyuma handũ hega tondũ nyuma ta handũ karima ndinahutio nĩ kĩndũ no ngiuma nĩguo njiguire ruo rũu gũkũ mbaru. Kũringana na aikari a itũũra rĩrĩ, nyũmba ĩno nĩ ĩrakagwo na ihenya inene mũno na nginyagia nĩ matetete ĩrĩ ngoroba ya gatatũ, ĩndĩ gũtirĩ ikinya rĩatacũkirio kuona waki wayo no wathire na mbere, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ gavana wa kaunti ĩno James Nyoro, ũrĩa ugĩte mwene nyũmba ĩno nĩ andĩkĩirwo marũa ma kũrũgamia mwaka ũyũ, ĩndĩ ndaigana gwĩka ũguo. Ithuĩ twĩna marũa twandĩkĩire mũndũ ũyũ mweri wa mũgwanja na no tũmĩke marũa mau available o kũrĩ andũ othe marĩa erirwo a stop gũthiĩ na mbere na mwako kana arute plan approval no ndastopire na ndarutire approval na mũno ũrĩa twĩkaga twaheana 7 days tuthiaga tũgatwara mũndũ igoti-inĩ. Kũrerĩkana waki wa nyũmba ĩno wambĩrĩirie mweri wa 2 mwaka ũyũ, gũkĩrĩkana ndĩrakagwo na ikĩro iria ciagĩrĩire, kĩũria kĩnene arĩ nũũ wagondereire wĩra-inĩ wake. Now we have managed to retrieve 2 bodies, 1 male and 1 female, and the bodies are yet to be identified. The director said 1 male, 1 female, and that brings the total fatalities to 3. Otherwise, all information is ongoing. Kũringana na maabitha rũhonge rwa NCA, ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mũtino ũyũ nĩ wambĩkĩtwo na arĩa mekũnyitĩkana magondereire wĩra-inĩ wao nĩ megũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. So when they were here on 7th of July to give a stop order, that's the time the building was also springing up very fast, so we were able to spot it and we arrived on 21st of July. We also gave a stop order. Nginyagia rĩu mwene nyũmba ĩno na ũrĩa ũrarũgamĩrĩire waki matirĩ mareyumĩria, gũkĩrĩkana nĩ mathiĩte rĩũrĩro. Nake county commissioner wa Kiambu Wilson Nyaga akiuga nĩ megũtigĩrĩra andũ acio nĩ manyitwo na mahingũrĩrwo thitango. The end of this project has not been found, but we are going to find him. He is known. Even his the last place he was traced, we know. He will run, but we'll catch up with him. Ngĩribotera Kameme TV.